cia mwanya kiroko kia umuthi twitura-ini ria wiyumiriria guku ni wodi-ini ya Kanjuiriri gicigo kia Ngorika Mirangini sub county Ol Kalou, na umuthi tukorwo tukiigua aikari a guku mari na mawoni mariku mega mainie na itura riri. Hihi rietirwo uguo niki mathina maria makoragwo magumeire andu guku, na hihi kihonia kiria mangienda gietherwo mathina mau? Nĩ wega. Marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Peter Kariuki, mũikari wa wĩyũmĩrĩrie Ngorika. Itũra rĩa wĩyũmĩrĩrie rĩetirwo wĩyũmĩrĩrie kana Jikaze na Gĩthweri nĩ tondũ wa mathĩna marĩa makoretwo me gũkũ kuma tene. Wa mbere, kũndũ gũkũ rĩrĩa tuokire mĩgũnda ĩno ya gatũ nĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ ma barabara, gwakorwo barabara ti njega, tondũ ona thaa ici matirĩ mathira, tondũ ona haha tũrũgamĩte barabara ĩno ya kuma Ithagani, Ngorika, Nyaitũga, Kanjuĩrĩ road nĩ barabara njũru mũno, na ngwĩciria no mũreyonera, na ndĩrĩ yacoka gũgathondekwo mĩaka ĩyo yothe. Thĩna ũngĩ ũkoretwo gũkũ mũno nĩ maĩ, gwĩ thĩna wa maĩ gũkũ, na ũndũ ũrĩa kwanja mĩnja mũno, mĩgũnda ĩno kuma rĩrĩa yagatirwo kĩndũ 1975, mĩgũnda ĩno ndĩrĩ yagĩa taito. Mĩaka ta 50 mĩthiru kuma hĩndĩ ĩyo, ona thaa ici ũmũthĩ ũyũ mwaka wa 2026 tũtirĩ tuona taito ya mũgũnda ũyũ. Kugeretio gũkĩte board kana committee cia mũgũnda wa wĩyũmĩrĩrie Farmers Cooperative, gũkĩte kamati ithatũ cikĩeheraga, na nĩ atĩ gũtirĩ kuoneka title deed, nĩ tondũ wa kaũndũ kanakorwo ho gatagatĩ ga Kĩringa farm na gũkũ wĩyũmĩrĩrie farm. Koguo gũkũ kwĩ mathĩna maingĩ mũno, ona ingĩ appeal kwĩ MP, incoming MP ũrĩa ũroka Sami Ngotho wa Kamau, wona aingĩra ambe address issue ya title deeds cia mũgũnda wa wĩyũmĩrĩrie farmers, mũgũnda wĩna close to 20,000 members, kana jumla rĩu nginya ciana citũ na andũ othe mewĩyũmĩrĩrie farmers gũtingĩaga andũ mathiĩ 2020. Marĩtwa makwa njĩtagwo Douglas Ngure, nguaga area ĩno ya yũmĩrĩrie. Gũkũ kĩndũ kĩrĩa tũrĩmaga mũno nĩ waru, tũrĩmaga mbembe, na nĩ tũkoragwo tũnyitanĩrĩire mũno. Kĩoguo no njũrie onokorwo nĩ thirikari tũthondekere bara nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkiumĩria indo iria tũrĩmaga, tondũ bara itũ ti njega. Kĩoguo gũkũ gwetirwo yũmĩrĩrie tondũ bado nĩ kũrĩ heho mũno, na andũ maikaraga bado makiuga gũkũ rĩu nĩ ũndũ wa heho ĩrĩa kwarĩ kuo, makĩrwo meyũmĩrĩrie. Nĩkĩo waiguire gwetirwo yũmĩrĩrie. John Kariuki, na njikaraga wĩyũmĩrĩrie, na gũkũ tũkinya 75, na kuma 75 gwaitana wĩyũmĩrĩrie agatirwo, na gũtũrĩte area rĩu ĩno kuma 75, na area ĩno wĩyũmĩrĩrie gũkũ wĩyũmĩrĩrie gũtirĩ taito, tũtũraga tũheanagĩra taito. Koguo tũikarĩte ũguo na twĩna thĩna wa barabara, na thĩna wa barabara tũtirĩ twakinya kuona barabara yagĩrĩte. Mĩgũnda ĩno itũ ndĩrĩ na taito. Gwetirwo uguo nĩkĩ? Gwetirwo tondũ baita wa wĩyũmĩrĩrie yagatagwo nĩ andũ na ciringi 5 nĩ hĩndĩ ya JM, na kuma hĩndĩ ya JM mĩgũnda ĩyo ndĩrakinya kũheo taito, na gũtũrĩte twagataga ciringi 5, na kuma hĩndĩ ĩyo yaciarithwo ita 3 acio angĩ nĩ maheirwo taito, no wĩyũmĩrĩrie ndĩrĩ yakinya kuona taito. Kĩu nĩkĩo gĩkĩrĩ kĩhumo kĩa rĩtwa wĩyũmĩrĩrie, na no tũgũkorwo tũgĩthungũkanga matũra mangĩ namo tũkĩmenye marĩtwa ma matũra mau maumanire nako, na hihi andũ mangĩenda mathĩna marĩa mamagumeire makorwo magĩetherwo kĩhonia na njĩra ĩrĩkũ. Gwa kahinda gaka gũcokeria Mwaro studio kuma gũkũ itũra rĩa wĩyũmĩrĩrie kana Jikaze Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.